kindu kia mbere ndonirio room etagwo guest room thambie kou kombukaga tiri kwina storm yukaga ona muhingite ndirica kaingira tiri mutahaga mugiteaga ni room yo ni ndonirio na ni urehe indo ciothe thi nginya ndirica ciao ni cia kumana ugithambagia ugikaga maundu mothe gitindira nyumba muthenya mugima ndamutumia ucio riu okire akiuria muiritu ungi warikuo kana ni anyoniri kuruga akirwo anyoniri guthambia kanua ka mutumia ucio ri agambire ngimenya ino ni ngoma uyu ti mundu kunegena nacio ciana ri ni iraigua baba ni iguage kioro ciana ikinjira uria mahuraga andu awira na kinyonia hau fridge iguru ri iboko icio ri ni cia kuhura andu muthuri uyu ndangirutira nguo na mutumia ndemurutira na mutumia araga kumurutira niki ati amurute na arugamaga agagwita kanu guthambia urathambia Ruth hoya i Mr Sandaware kariwo ngai kandu no uragiciura ngai kurukanie ngakimurutira mweri 24 riu ngiukira ngiruta mawira makwa mothe ta kawaida ngicoka ngiuga hindi ndakonda ndagurirwo thimu na ti njikaru ndakuhe ndagurirwo ngiuga reke njuthie Facebook uria kuri ngiona o pastoria ahurire thimu akanjira hura thimu mucii ti kwega ngimuria ngimwandikira message ngimuria niki hau ni hwanjirire sorry to say your husband is normal kai Nidakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura na ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya This Is Me. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa tũkũrehagira ng'ano cia andũ matiganĩte nigetha hamwe tugakorwo either tugatuĩka inspired kana tugakorwo tukinyitanĩra nao na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kũringana na direction ĩrĩa rũgano rwao rũroya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mwena wa Dagoretti, togwera na thutha wakwa nĩ kũndũ gũthaka mũno, ndĩ kũndũ mũciĩ-inĩ tũraria na mũirĩtu kana mũtumia ũĩkaine ta Ruth Jerry. Ruth aguciana ithuĩ rũgano rũrĩa athire bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia back in the year 2012. Ruth arĩ na rũgano rũrĩa arenda gũtwĩra ũrĩa amũkĩrire thimũ arĩ kũrĩa mwena wa Saudi Arabia na akĩmenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũthuri wake. Rwarĩ rũgano rwarĩ na ruo mũno tondũ ona ndahotire gũka hĩndĩ ĩyo rĩrĩa erirwo atĩ mũthuri wake nĩ ahurũka na nĩ agũtũtarĩria hihi kuma rĩrĩa ahotire kuma kwa mũndũ ũrĩa mwandĩkĩte nĩgetha oke bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ciana ciake rĩ, mũtũrĩre wake woete mwerekera ũrĩkũ, hihi mbeca ciake iria arĩhirwo nĩ ahotire gũkorwo agĩcitũngania nĩgetha aĩkĩre kaũndũ. Reke tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ Ruth no tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti. Ndenda ngũririkania atĩ kĩrathi gĩkĩ kĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes, na Brico Homes ririkana twĩna project njega mũno turakwenderia kũrĩa mwena wa Juja Farm Athi, na andũ aingĩ mũno nĩ moragia hihi nĩ kũrĩ handũ ingĩhota kũgũra kamũgũnda gathĩ wa ciringi 500,000. Twĩnayo na mĩgũnda ĩyo nĩ mĩgũnda ĩrĩ na ready title deed na nĩ ya ciringi 400 ma 95 495,000 Kenya shillings, na tũkũheaga kahinda ka mĩeri 6 ũngĩkorwo atĩ we ndũĩ na mbeca icio baribari cia kũrĩha hau. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩona mĩgũnda ĩno nĩ tũrĩ na mĩthenya ĩrĩa tũtwaraga andũ mũgũnda kuona, na ningĩ enda waranirie na Pauline wa Brico Homes, namba yake nĩ 0721077077 nĩgetha akorwo agĩkwerethera makĩria ũhoro wa project ĩno njega ĩkũrĩa mwena wa Juja Farm Athi. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hi Ruth. Hi tu. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ũkwenda ngwĩte Ruth kana Jerry? O ũrĩa ũrĩnjĩta. Ũhoro wa matukũ? Matukũ ndirĩ na ũru, niĩ ndĩ na thayũ mũingĩ mũno. Wow, nĩ ndĩrona kuma rĩrĩa ngwĩrĩgĩte na ũmũthĩ rĩ, Ngai no akũigĩte o wega. Nĩguo tondũ twacemanĩtio wauma Saudi oro ũguo. Kwarĩ 2015? 2015. Okay. Thengiũ mũno. Geithia mwĩroreri witũ wa kĩrathi, mũmenyithie marĩtwa maku, mwĩre wĩna twana tũigana ona akorwo ndamũhutĩria nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo wa Kinyugo, nĩ ndakũgeithia mũno. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Jerry kana nyina Ndũng'ũ, na makĩria ma mothe nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Amen.
Wow, thank you so much. Nitwakena ni undu wa gugukora. Tada twambiririe na gukumenya hanini Ruth, tumenye waciarirwo ku na muturira waku tu wa kurerwo na watwira makiria mothe ni wendete mwathani no twire kana warereirwo kanitha-ini na ni kanitha iriku. Twambiririe na gukumenya. Ndaciarirwo mwena wa Gitaru, ngirererwo kuo na maita maingi ni ria twikaraga na cucu tondu ringi mami itu ari wa gwithiira ari singo matha thutha wa kuria hikite muthuri akua. Cucu anjiraga mami witu aingatirwo ndina mieri 6. Riu nake mami ona muturire ni muritu niguo acokire akindigira cucu agithie gucaria. Koguo nie ngurite nderetwo ni cucu. Ndakinya miaka ya kuingira cukuru ngithie ngure primary na ndagithomaga wega ngiuma ngure primary kuma nursery ngithoma kuma class 1 kinya class 8 na kanjuge ndiari ng'ombe mathomo ni ndekaga wega ni ndamaingiragia tondu ndekire class 8 1999 na ni ndahotire kunyita max 400. Wow, although ni undu wa nice wa gukorwo tutire na mahinya ndiahotire guthi na mbere na mathomo makwa. Ndohotire kuingira secondary. Ndiahotire kuingira secondary koguo nie githomo giakwa giakinyire hau. Oi, cucu arutaga wira uriku hindi iyo? Cucu itu ari wa Cibarua ona mami itu nake wari wa Cibarua. Okay. Ndukamake Ruth tondu riri kaingi kwiragwo favor ya Ngai na grace ya Ngai ni breakaga protocol kinya maundu macio ta maratathi na ki na ugakora Ngai ni arathimite mundu ona wendi wake. Indi koguo ri reke tuge Ngai no agwika wega muturire-ini waku. Itigwo koguo we niwe mwana wa irigithathi kwanyu? Nie ni first born ya my late mom. Tugicoka ni turi na sister igiri na my brother. Riu ni ndimatongoretie. Although my mom ni apasire 2009 tugitigwo na my stepdad uria nake uracokire gukua last month this year. Pole. Hindi yo mom apas 2009 mwathiro na mbere na guikara na cucu? Asa riu nie ndeka 99 ni ndacokire riu tondu ni ndakiaga muiritu nona baka kumuthomithia hatiri undu ungi riu no wahikire. Ni ndacemanirie na muthuri na akiarie na ciana ciake atigirwo ni mutumia na ngituika ta step mother wa ciana icio. Tugiikara riu hau niho muturire wa mbiri gucenjia ngiona ti toria ndeciragia. Ni ndaikarire na ihinda iritu muno ndi kuu kwa muthuri ndingenda kuingira muno tondu no ani baba wa ciana ona okorwo ndariho na ndungihota kuheana maundu mangi mathini tondu no uhati ngoro cia ciana ciake tondu niwe baba wa ciana ciakwa na riu ni nene na ringi no cigwe uru. Ni twagiikarire nake ngigia mwana wa mbere 201 gicoka ngigia ungi 203 gicoka ngigia third born 2005. Tugiikara uguo na matiruka ma muturire tondu ndari o munini no menya muthuri ari na miaka. Koguo ringi ni agaga ku understand mwana wakwa na ningaga ku understand ukuru wake. Tugaikara na family issues uguo kinya mahinda mangi magithie riu gitua ngiona matua ma kwamba kuma mucii. Ihinda-ini riu Ruth otana kinya ha kuma mucii nigetha uthie bururi-ini wa Saudi Arabia riri ura struggle toguo wauga ni kuri matiroka kihiko-ini ri uraruta wira uriku nigetha muhote kurera ciana ciaku ici mwagia hamwe na icio wamukorete nacio? Kenjuge mahinda maingi ni maria ndakoragwo mucii tondu ringi ni kuiga biashara ndiari mature enough nginya wa kuhota kurugamirira biashara. Ringi ndendia ni eguka ugeni uthekirio ni andu akamihinga ngacoka mucii ringi ningi tukahingicana ngacoka gwitu. Riu ndakaraga riu maica mau ma muturire ucio. Hari akinyire ni akoragwo na sukari na akirwara sukari na 2009 January agithie Kijabi na agitinio kuguru na akiura maitho. Ngikimutungata uguo na mathina nginya akigua wega no ari ona bunjo ciake. Maundu maingi tuge mathini anjikaga ona itangihota kwaria haha tondu ni ngwigua ngoro yakwa ithuku muno na ngumiriria. No riu ndona ni athire too much ngira Ngai undu umwe ndakuhoya mwathani ndikamutiga atagite hinya. Koguo riri ageire hinya na ngiona
nĩ agĩa hinya na maitho nĩ macoka kuona. Nĩ macokire kuona. Maitho nĩ monire. Rĩu maitho mona akĩambĩrĩria rĩu mateco na irumi na kũniteca piũ ũrĩa mũndũ ateca mũndũ ona atarĩ kũgũrũ. Na akĩriganĩrwo nĩ John andũ arĩa aingĩ maranjigua me Mũrang'a kana kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga. Hena andũ mangĩrũgama naniĩ na ngĩmũtungata ngĩona ngũtũrĩra thĩna. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaumire. Gwake ndoimire October 2010. Okay. Ngiuma hamwe na ciana. Ngĩamba ngĩthiĩ na ũrĩa mũkũrũ. Agĩcoka akĩnũmĩrĩria third born agĩtigwo na kairĩtu. Ũrĩa ataikarire nĩ mũno na mĩeri ĩrĩ ndĩathirire. Akĩhikia kairĩtu kangĩ kanini. Rĩu hikia kairĩtu kangĩ kanini ngĩcoka ndathiĩ kũrĩa ndathire ngĩaga ciĩbarũa ngona nĩ ndĩrateceka mũno. Ngĩamba ngĩtwara ciana ici mũciĩ kwĩ baba witũ. Aikaranga nacio ikĩmũnogia na nĩ ndacicoketi cukuru. Rĩu ngĩcigĩra. Ndacigĩra ngĩũka ngĩikara nacio gĩtarũ nĩkuo ndakomborete. Ngĩaga mbia cia kũmaingĩria cukuru rĩngĩ. Ngĩona tondũ baba warĩ ho na nĩ ndamenyaga ndangĩmateca nĩguo ndamoire kwĩ December marĩ erĩ ngĩmacokia kwao na niĩ ngĩcoka na gũkũ gĩtarũ. Ndacoka gĩtarũ ngĩkomboranga o hanini ngĩcoka ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba ngĩruta mweri. Nake mũtumia ũcio rĩu kana gakĩneneha tũgĩtigana ũguo. Agĩkĩnjĩra ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrenda kwamba gũtiga wĩra andĩha nĩguo mbia icio aneire 3,000. Hĩndĩ ĩyo nĩwamenya andũ matirarĩhagwo wega. Ngĩthiĩ Kamũkũnji. Mũthenya wa ndathire Kamũkũnji ndathire ngĩgũra macandũ njũke nyendie. O hĩndĩ ĩyo ndaima Kamũkũnji nĩguo hokire mũirĩtu. Akĩnjũria kana nĩ ndĩ birth certificate. Ngĩmwĩra nĩ ngoragwo nayo. Rĩu hau nĩho rũgano rwakwa rwa gũthiĩ Saudia rwambĩrĩirie. Wow, thank you so much Ruth. No watũtwara wega mũno ikinya gwa ikinya. Mũirĩtu ũyũ nĩ ũmũĩ ũyũ rĩu woka akũria kana nĩ ũrĩ birth certificate nĩ oĩ rũgano rwaku nĩ mũyaine. Rĩu gakoretwo nĩ mũirĩtu arĩ na ahikĩte neighbor ya gwitũ gwa cũcũ. Although nĩ family iria cia kũraihu etagwo Judy. Judy ngĩkĩmwĩra nona ndoima rĩu kũgĩra iratũ ndoka ndaitwara thoko Saturday ona ndiendirie. Rĩu nĩguo wanjĩrire tũgathima ndĩ. Hena mũndũ agent ũratwara na Saudia. Nĩ ndagĩthire tũgĩgĩthiĩ kwĩ agent ũcio na tũkĩambĩrĩria rĩu gũthiĩ Saudia hĩndĩ ĩyo kwarĩ ũndũ mũnyitanu mũno. Tondũ rĩu ti toguo airĩtu maratwarwo magatrainwo. Niĩ gũtirĩ obici ndoĩ ya agent kana twacemanagia Crescent Medical hau nja ngari-inĩ ũgagĩkwo medical ũgacoka ũkainũka mũciĩ. Ngĩthiĩ medical ya mbere na ya kerĩ ũndũ wanitĩkire kĩndũ ta mweri ũmwe. Gwakinya hĩndĩ ya gũthiĩ kwarĩ February. Okorwo no ũririkane hĩndĩ ya mathiko ma Mĩcũkĩ na Njenga Karume. Rĩu Njenga Karume athikwo ndathire mũthenya ũcio ũngĩ. Rĩu nĩguo gwatuĩkire ndege yakwa nĩ ya hĩndĩ ĩyo. Ũguo wĩiguaga ũthiaga gũcainĩra contract airport. Koguo ndũkoragwo thomete wathiĩ gwĩka atĩa gũthiĩ Saudia. Agent ũcio anereire kĩrĩa contract airport. Akĩnjĩra thome yarĩ ndĩrĩhagwo 800 rials cia kũu. Na icio ciarĩ mbeca cigana in Kenyan money hĩndĩ ĩyo? In Kenyan money kũringana na rĩrĩ igũcenjagio na mũthenya ũrĩa watũma. No ciarĩ roughly ta 10,000 na kĩndũ ka 16, 17, 18 hau ũguo. Niĩ nĩ ndakĩbangire mũthenya ũcio na tũgĩgĩthiĩ. Tũgĩkinya. Ndakinya airport ya kũu wambaga ũgetio nginya passport. Ndũngĩthiĩ kũu na kĩndũ. Tũgĩgĩikara kũu marumu meho kũu andũ maigagwo rĩu ũrĩa ũgwĩtĩtie rĩ agũka ũgetwo mũgathiĩ. Niĩ ndaiyĩrirwo kĩndũ thaa 7 nĩ ndirikanaga cia ũtukũ. Nĩ mũthuri na mũtumia. Twagĩthiĩ nĩ ũrĩa niĩ nderĩtwo ngũkora tiguo ndakorire Karo. Tondũ twerĩtwo rĩu gũthiĩ ũkũheo rumu yaku ya gũkoma na ndũgakue nguo tũmaũndũ twega ũkerirwo. Rĩu niĩ ona ndagĩkuĩte o tũkuanga twĩrĩ. Ngĩgĩthiĩ. Niĩ ndeterera nyonio rumu nĩ arĩa ndakorire rĩ gũtirĩ rumu kũu. Kwĩna rumu ciao nĩ cimaiganĩire.
aria manathi Saudia ni more droiga kwe rumu iria ya laundry na nikuo thito iria maigaga indo riu koguo hau ni wi soti umenye ugukomera ki na kana hena ga space ukuiganira ga gukoma ukaheo mukondoro no ugukoma thi kuu carpet-ini kana tondu hari na gikabeti uguo kuu kirafri uguo riu nie ngikiingira kuu ngiona kwina duvet ngioya imwe ngiara na murengeti riu gikirwo ngugikoma muthenya uyu ungi ndoke kuonio wira hindi yo ni family already ni family nau ndathire ngikora family yo ina 8 people ciana ithathatu na muthuri na mutumia no riu ciana ni ciandikirwo mundu ucio riu wa ciana no ruramya wira wothe ni waku kuma iguru nginya thi nie ngicoka kindu kia mbere ndonirio rumu itagwo guest room thambie kou kombukaga tiri kwina storm yukaga ona muhingite dirisha ikaingira tiri mutahaga mugiteaga nie rumu yo ni ndonirio na ni urehe indo ciothe thi nginya dirisha ciao ni cia kumana ugithambagia ugikaga maundu mothe gitindira nyumba muthenya mugima ndamutumia ucio riu okire akiuria muiritu ungi wari kuo kana ni anyoniri kuruga akirwo anyoniri guthambia kanua ka mutumia ucio ri agambire ngimenya ino ni ngoma uyu ti mundu kunegena na ni muthenya wa mbere nie karo ngimaka riu ngiambi kurira ngirira pio riu ngirugwo riu maguku ni kundirokire na ndiragerire ki ngigeikara mweri wa mbere ona ndikunegenio ona niranyita uria kurerwo ruga ni duranyi o ni mathomete ona ciana ciao cia international schools ni maragi githungu no tutu twiri twari muci tutiamenyaga githungu riu tu ni tuo twagianaga natuo muno na ni tuo twatumire menye kiarafu tondu kana karoka gagakwira rutha na table futul mono ciakarira riu nie mangoria ngai futuru ni ndonie ni futuru ni ndonie ni ngumenya riu futuru ni breakfast table hari brugok gai nie ndaigua kindu ta giki kana gagakinyita haribu ni iria rugok ni cornflakes kage nako gagoka table bet masrug oh my god gwikate riu agakurehera itumbi masrug riu bet ni itumbi masrug ni ria gutherukio ungiaga kwira table bet magrub riu ni ria gukarangwo riu ngithio uguo nyitite raini ndagiikara kai ngukimenya ino ni ngome rambite kuhitha ndwara reke mutumia mbiriri kuguruka nie ngiona nie ndi ndakuma uguo ni mutumia ever in my life akikuma nai na irumie hindi arakumana tondu wikite nie ndarenda kumenya kana ni uthambiri riu ni ndionyona atari na temper ciake cia munyitaga mahinda kwa mahinda riu muthenya umwe riria twambirie guthukania ni uri wathi kundu gakwa mutukanire riu maundu mothe ona nducikanagi kindu no he hindi riu muthuri akiaria na thimu ri ngoiga akiigua toib kois riu mau nicio ciugo iria huthagira muno iria ndanyitaga ngikiuria ciana uguo ni kuga atia ciana nacio igitonywo ni ngoma ya kuhenia ikinjira ni killing all Christians kai kimaka no ngarigwo ati tondu no thimu aragia nayo wagithiaga ri ngaigua toib ri na kois ri niguo ndacokire ngiuria ndereba akinjira uguo ni kuga okay sawa nona ngau ngiamba cia kwirite undu tofauti ngiamba ngitiga guoya muthenya umwe ri mutumia ni anjirire he kundu muthuri mathiaga ta haiki uguo afu kwari hindi ya heho akinjira ni paki anga t-shirt ni indo ciothe rorata macieta jacket and mister's jacket karo ngigika brada ngihitithania ndiekirire jacket riu muthuri magithie kurora jacket ndari na ndangiathire kuria mathiaga ni heho mutumia ucio anumire na thimu riu niguo okire riu ena ngoma ngimenya nawe ni tukurorana akinuma game it's over ndukunuma ringi nie akwirira ati thimu-ini akurumire agikwira akinjita nginya nguite intia kelba ya hai one ya usak wewe ngui giko giki riu ciugo nduru riu niguo okire akihingura murango
riu ngĩambata igũrũ ngiuga even I don't want to work riu ndĩna mĩeri anga ĩrĩ I don't want to work nĩambatĩte stairs-inĩ akĩnjĩta stupid ngĩmwĩra sorry I'm not stupid I'm a mother to my kids akĩnjĩra what have you said ngĩmwĩra you have had you have ears akĩgũrũka rĩu ndaiguo nĩendirĩ na guoya atuĩte kwambata stairs rĩ na niĩ ngĩikũrũka tũcemanie agĩikũrũka thĩ akĩnjĩra ngũgũikia thĩ ngĩmwĩra we will see you will reach there before me yani Ngai yaheire courage ya gwĩtua wazimu ngĩtua mũgũrũki biũ akĩhũrĩra mũthuri thimũ mũthuri nĩguo ahũrĩire thimũ akĩnjĩra you are pretending there you are talking whatever you want I swear by my God when I come there I will break your legs I will break your hands ngĩmwĩra I had already written my will before I came here I knew I can go home lame dead or alive so I don't care you are telling who that ngĩkira rĩu ngĩmwĩra mũthuri nĩngũmũhe gĩtĩo nĩguo mũthuri okire akĩnjĩta ngĩmwĩra mũthuri arĩ mwega sure arĩ mũthuri arĩ understanding agĩkĩnjĩta riko tũgĩthiĩ hau nja tũkĩaria akĩnjĩra thiĩ ũmwĩre sorry ndakĩmenyerire rĩu ehia anjĩka ũndũ rĩ sorry rĩu hĩndĩ ĩyo mbara ĩyo ĩkĩarĩrĩrio ĩgĩthira agĩkorwo nĩ aranyonera mũno mũthenya ũmwe mũthuri akĩoro rĩ kĩoro kĩarĩ koridoro-inĩ ya riko hau ũguo kĩoro gĩa thĩ kĩrĩa mahũthagĩra nacio ciana rĩ nĩ iraigua baba nĩ iguage kĩoro ciana ikĩnjĩra ũrĩa mahũraga andũ a wĩra na akĩnyonia hau fridge igũrũ rĩ iboko icio rĩ nĩ cia kũhũra andũ kĩu ngĩmeria nĩguo mũthuri aimire kĩoro akĩmera mambata igũrũ piũ na matikoneke tũkĩaria nao rĩu ngĩmenya gũkũ nĩ gũgũthũka ndaikaraga thikũ ĩmwe mũtumia ũrĩa rĩngĩ akanjũkĩrĩra wĩra ndambatĩte stairs-inĩ icio ngaruta mĩkiha ya green mwĩrĩ wothe ndũrakoma wega ndũrarĩa wega no mateso ngĩteceka karo ũrathi kĩoro gakora mathire kĩoro ndangĩ flash kĩoro ũcio rĩu nĩ wĩra waku mũtumia nginya periods ndangĩhũra arutanagĩri na nguo nginya kĩrĩa padi nĩwe gũthiĩ kũmĩruta thuruarĩ-inĩ ũte dustbin-inĩ na ndegũkĩya niĩ ngĩmera nĩ ndĩrenda kũinũka hĩndĩ ĩyo ninĩte mĩeri igana hĩndĩ ĩyo na ndininĩte mwaka makĩnjĩra no ngũinũka ndirĩ ndarĩhwo ona kĩng'ori mbia iria wacainĩire contract ndũrarĩhwo ona kuma mweri wa mbere ndirĩ ndarĩhwo no niĩ tondũ ngoragwo ndĩ mũndũ wa gũkirĩrĩria rĩngĩ ngauga no kũrĩagĩra koguo ciana ona ndũracitũmĩra kĩndũ hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩthiĩ nĩguo nĩ tũgũtiganĩte na baba wao na wamatigire nao ndamatigĩte na baba wao na nona nĩ ahikanirie koguo rĩu nĩo maikaraga nao nĩ ndaikarire mwaka mũgima itarĩ ndaria nginya na ciana ciakwa ndarĩraga ma ndaigua ciana icio rĩu igĩtana mami rĩu ngarigwo ciana ciakwa cingĩkorwo cigĩikara atĩa no he mũthenya ndahũrire thimũ ĩkĩingĩra na tũkĩaria nao tũkĩambagia kwaria ndathiĩ kũrĩa rĩ ndarĩ o kĩgege o ũguo fulani ya gĩthemba ndirĩ akaunti ndirĩ kĩ kanitha kũrĩa ndathiaga rĩ pastor nĩwe wakĩhoire ngĩona Ngai through kĩ pastor ngĩona tarĩ ciama koguo nĩ ndathire ngoro yakwa mwĩtĩkĩtie piũ igana kwa igana rĩu ngona rĩu mũndũ mũhonoku na mũhunjia rĩ ndangĩnjĩka ũru na ndangĩrĩa mbeca ciakwa ngĩiga family kando ngĩambia gũtũmagĩra mũhunjia mbeca harĩa rĩu wambĩrĩirie kũrĩhĩrwo ndarĩhirwo mbeca cia mwaka mũgima kĩndũ 2,200 ma mbeca ngĩmwĩra atĩrĩrĩ hamwe ciothe rĩu na ti niĩ ngũnyita nĩ gũtũmwo ciatũmwo niĩ ndirĩ ndatanga mũcara wakwa wa Saudia na moko ona mũthenya ona ũmwe cigĩtũmwo kũrĩ pastor ũcio rĩu nĩwe wandaya Kenya akĩnja ngĩmũtũmĩra namba ya kĩbandĩ tondũ ndĩkĩrĩ o kĩgege rĩ nĩ ngĩũka na akaunti ndĩhingũranagĩrwo akĩnjĩra nĩ ahingũrĩra ngĩmwĩra mbeca ici rĩ kĩndũ kĩa mbere tondũ nĩ ngĩrandirikanirie twambe tũrute taithi we taithi woe ici ingĩ rĩ hena tũburoti twendagio Makũyũ rĩu kũu nĩ twagũrĩte na mũthuri nĩkuo twaikaraga ona nĩkuo ndaimĩte no na kwao kwarĩ haha ndĩia buroti ngĩmwĩra ndĩrenda buroti igĩrĩ hĩndĩ ĩyo ciokaga 70 ti 140
ngima cioka 140 nĩ cikũigana kwĩriga na ciambe cienje kĩoro na mahĩndĩ ĩyo mbia cirakĩrĩ nyingĩ akĩnjĩra sawa koguo niĩ ndirakĩigua niĩ ndĩna broti cia mwaka ũyũ ũngĩ ngĩkĩmũtũmĩra ngĩkĩmũra mbeca ici ndĩrenda ciake no na haha gatagatĩ-inĩ rĩngĩ nĩ ndonaga ũguo tũmarupurupu tondũ nĩ ndirikanaga he ndamũtũmĩire 50 maita merĩ cia mbere ndamwĩrĩte ambia surprise cũcũ itũ amwĩkĩrĩre maĩ athire akĩra cũcũ hena mũndũ ndaigua nĩ enda gũgwĩkĩrĩra maĩ na ndamũria njĩrire nĩ ekĩra tondũ niĩ ndendaga kũhe cũcũ surprise ndekĩrire niĩ rĩ mbeca nĩyo ndakĩmũtũmĩra ningĩ cia mwaka ũngĩ nĩ ndatũma waruta rĩu mwaka wa kerĩ na mathĩna maya no ndĩrathĩna no ndĩrarumwo no rĩ family ĩyo ĩrĩa ndĩo family ĩyo ndĩigĩte nĩguo niĩ tondũ ngĩthiĩ ndathiaga atĩ mũtũrĩre wakwa ndũgacenjia rĩngĩ no ndĩrathĩnĩka ke ngwĩre he nyũmba arĩa me Saudia nĩ moĩ nĩ harĩ nyũmba nja ĩtagwo men's room ĩkoragwo na itĩ tu na handũ ha gwetera mwaki nyũmba ĩyo ti rĩmwe kana merĩ ndanamĩkoma atĩ nĩ ndang'athia rĩa mbere nderirwo njingĩre kuo mahingĩre ngĩma niĩ mũtikũhingĩra niĩ ndirĩ ng'ombe ngĩrumwo nĩ mũthuri ũrĩa ngĩrumwo ngĩmenya nĩ inyuĩ mũrĩnumaga no I'm not the type manja nĩ mekũhũra guo nĩguo ndameraga I'm not the type niĩ ndaigĩte kaba mahũre ngue tũkue na mũndũ mũthenya ũmwe ndirikanaga ndakore mũtumia ũcio wareraga ciana mũ Indonesia kũu kwarĩ na kana kahaipa kwanza karĩa chocolate gakahana ta kagũrũki karo mwana ũcio akũringagĩra ngundi haha ĩkoimĩra haha ruo ũkaremwo nginya nĩ gwĩtira aca hĩndĩ ĩyo rĩu serious aiga ndũkũruta wĩra rĩngĩ ngĩthambia indo rikwa gũkaga kũringa na ndwĩ mũhutia rĩu ũkarigwo tondũ ũngĩhutia mwana kũu nĩ woragwo mũthenya ũmwe nĩ okĩrire mwana ũcio akĩhurithania mĩrango yothe athiĩ akahingũra kahingũra no ndathete magĩũkĩra mũtumia ikũrũkire igũrũ kuma igũrũ mũgũrũku akĩra mũtumia ũcio ndarera ciana wega niĩ na niti gũgĩthambia ndĩragĩthambia ndĩ kabaranda-inĩ ũguo nyumĩte nĩgetha ndaima na sitting room ndĩ kabaidi nĩ thiĩte na riko mũtumia ũcio ikũrũkire ngĩone na ũru niĩ ndekũnjarĩria mũthuri arũgamĩte kona-inĩ ta harĩa nĩ niĩ gũkĩnyona ndĩ haha mũtumia ũcio ikũrũkire agĩikania mũ Indonesia ũrĩa ũguo akĩringwo haha agĩcaya nyina mĩia ndainamũkire ngĩambi gũthithina mũthuri akĩnjĩra get out of there that's not a movie haya tondũ pole tondũ mangĩkorwo nĩ niĩ aikaniri tũngĩagũire nake niĩ ndingĩmuonia atĩ no wahũre mũtumia ũcio narĩ mũkũrũ arĩ na mĩaka 45 anga 47 nĩguo anjĩra akĩrĩra ma akĩrĩra ũragi ũrarĩria andũ twaima hau mũtumia ndendaga ndarĩ thayũ yani nginya kwĩ mũthuri wake ndarĩ thayũ he hĩndĩ niĩ ndaharĩria breakfast ya mũthuri kwarĩ thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tondũ magĩkomaga rĩngĩ kĩroko okorwo matirathi wĩra megũkoma kĩroko nĩ ahũragĩra thimũ rĩu igũrũ akĩnjĩra kĩrĩa ngũmũharĩria kĩndũ kĩa mbere ti cica tondũ andũ acio nĩ anyui thigara makariga niĩ rĩ breakfast ĩna cica ho cica nĩ ndathondeka ndamũigĩra yogurt yake na indo iria ciothe ahũthĩraga breakfast niĩ ndikĩrĩ riko ndĩ riko ndaigire kara tondũ kagambaga ta nyoni ĩretagwo ngerekeri ndiũĩ thĩna warĩ ndu mũtumia ũcio akagamba ndagĩka ndaiguire karakaca agũthira sturu iteke indo ciothe ikĩũmbũka igacima metha-inĩ haima na ngirathi igĩrĩ na tũthani twa kaurũ nginya cicerĩa na maĩ ciothe ikĩũmbũka mũthuri rĩ nĩ kũrĩra niĩ ngĩthi kũhura akenja ndikahure mũthuri ũcio nĩ wa kũhura ngai nĩkĩ ningĩ ithi kũgũrũka arĩ na matempa moru niĩ ndiĩ moranirie kĩ tondũ moimanire igũrũ mũthuri ikũrũka mbere mũtumia nake amuma thutha mũthuri to kĩoro ndirakĩigua rĩu ndĩ riko ndirakĩigua kĩoro anyihĩkire ndoragia narĩ konio gĩkũyũ ngethĩrĩria rwa wa kĩoi ndĩmũinagĩre ũkũrĩra kĩoro mũthuri arerire na koko kariu kararinga mũrango na thende wa kĩoro ũhingũke hau ngiuma
nĩ ndaikara ningĩ mũtumia nĩ no agũrũka wahurire no ningĩ kũhura no to gũkĩhura mũthuri ndahura niĩ wĩra ũrĩa ndarutire ndanogaga nona ciara ciakwa ciabuthĩte piũ nĩ maĩ niĩ ngarigwo rĩu Ngai gũkũ ndagĩrire ki he mũthenya ndanyitirwo nĩ stress rĩu nĩ gwĩciria mũno ngĩgwa thĩ kũu warwara Panadol take Panadol freezer mũrango wa freezer ũkorwo ihũrĩte Panadol ũguo ngĩgĩtangĩrwo ngĩgĩũkĩra ngĩthiĩ igũrũ rũcinĩ nĩ ngũhota kuma ndĩrageri kũrũ na ndirona akaiga she has to do my work come down quickly na ndĩhota kuma rĩu nĩguo mũthuri onire o mũtumia nĩ mũgũrũkianga agĩkĩnjoya akĩndwara thibitarĩ mũtumia ekũgũrũka ũguo ndarenda ndorwo thibitarĩ anga arenda ngue ngĩtwara thibitarĩ ngĩthecwo macindano na ngĩheo ndawa mũthuri akĩnjĩra nĩ raiti yaku ũgũtwara thibitarĩ mũthuri akĩndwara thibitarĩ tũgĩcoka mũciĩ nĩ egũkĩhorahorera hanini tũgĩgĩikara kwĩ mũthenya ũmwe ciana ikĩhũra thimũ rĩu nĩ ciana cigana 6 ũyũ nĩ arenda ndũgacererwo nĩ gwĩka na wĩika nĩguo mũtumia ahũrire thimũ agĩkĩnuma ngĩmĩrenga ndamĩrenga nĩguo rĩu okire atĩ ciana iranjĩra njĩke ona ndireka okire ngĩhingũra mũrango akĩhingũrĩrwo mũrango no ciana already nĩcio nĩ cikirietire bara nĩ iramenya nyina egũke mũgũrũku ndakĩingĩra na mũrango akĩũria where is that mad woman anyitĩte kĩratũ ũguo rĩu ndaimire korido-inĩ ya riko ngĩrũgwa mbere yake ngĩmwĩra I'm here what do you want to do akĩnja you are not wanted to be in my house I saw get out let me pack my things you will know I did not fall from the nest I have where I came from he akĩnjĩra quickly you are not wanted to be in my house ngĩmenya nawe nĩ ngũkuonia tũngĩareha nĩ igũrũ nĩ amenyaga nĩ ngũmũhihinya akahũrĩra mũthuri thimũ nona rĩu nĩ agiria njoe nginya indo riũa karo kũu rĩkoragwo rĩakanĩte gwakana kakakaka rĩngĩ nona nja gũtikĩrĩ na air conditioner atĩ you will know I did not fall from nest nĩguo ndamwĩraga ndakũhũra niĩ nĩ ndaregete nĩ andece piũ no ndakahũre tondũ gũteceka nĩ ũgũteceka ngĩikara ngiuma nja ndaikarire rĩu handũ ta haha baranda-inĩ rĩu gĩti nĩ gũkĩhingũrwo mũthuri akĩngora akĩnjĩra ndoiga wĩingĩre nyũmba ngĩmwĩra by my God I will not enter even if I enter all the case will fall on me and you know your wife kosa nĩguo ndamwĩrire you know who your wife is akĩnjĩra nĩ ũkũingĩra kĩmwa ndĩraingĩra I said by my God you will enter I'm not entering tũgĩkĩgiana mũnyaka ndarĩ na mũbuto na nguo twagiana rĩu harĩ na ngari igĩrĩ rĩu nĩ ta ngirathi ici koguo ndamĩka ngagera haha ngathiũrũrũka nĩ mũtungu mũira akinyete haha ngagera harĩrĩa ngacoka akiuga nĩ akinya hathiũrũrũkĩte ĩno nĩ arutire igad kĩndũ gĩkĩ kĩnyamũ gĩkĩ mekĩraga haha gĩa kũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩyo ngĩona ĩyo nĩ ekũnjikĩria ngĩmenya we wanyonete ũtukũ hĩndĩ ĩyo nĩ ninĩte ndĩ hakuhĩ mwaka wa kau nona nĩ maregire nyinũke agĩtua gũikia ngĩmenya ũtakĩũĩ kũrĩa ngoma ciũkĩragĩra ngiuga ngaigĩrĩra nguo kĩongo ngiuga mbu 5 ing'ora ciothe ikĩrĩra itonia mahũrire ing'ora mĩrango ĩkĩringwo gĩti ĩkĩringwo nĩguo ndereba aingĩrire ndereba aingĩra nona ona nyina na mũka nĩ mauma nja mamu wa mũtumia nĩ mauma nja ndũbatiĩ kuona mũtumia wa mũithĩramu ndereba we nĩ acokire tondũ nĩ egũgĩconoka na matiĩhumbĩrĩte we rĩu makĩonwo nĩ mũgũrũki ngĩrwo ndwarwo borithi nĩguo mũtumia aroiga athiĩ oige nĩ ndĩ mũici haracaga ciana na maũndũ maingĩ moru njigĩrĩrwo ngĩmĩtara akĩmaka rĩu nĩ ndatigĩte kũmaka akĩoya passport yakwa kũrĩa mahithaga ngĩtwarwo deportation rĩu borithi ya kũu athiĩ onania akĩrwo let the girl go she has already finished her contract twacokire twĩ ndũgũ mũthuri rĩu tũkĩaragia wega Ngai nĩ kangũmũgathũka ngĩthiĩ ndigũkĩingĩra nyũmba o harĩa ngwĩraga njigagwo men's room karumu rĩu ĩyo yarĩ ta nyũmba yakwa ndathiĩ kũu rĩ kĩndũ kĩa mbere rĩu nĩ monaga
nä ndandäkaga nyämbo må no kwaca ndambi kwandäka nyämbo ndä Saudia ndandäka ngomete thä tondå må thia å cio nä twarä cocio rä ngä nä twaragia akä njå nä kä wandäkaga ngä mwä ra nä nyämbo nyandäkaga akä nja hey, when you go to your country you will be rich ngä mwä ra only God knows tå ngä ahä tanirie kä ndå kä a mbere nä riko shelf ä rä a ndaikagia ibuku anjä raga you will not go to Kenya to make money with this book ala makamä hitha hĩndĩ ĩyo ũrandĩka gospel music nĩcio ndĩrandĩka mũthuri nĩ twacoka o nyũmba ĩrĩa kwĩ mũndũ karo kũu nĩguo okire more than 10 girls makaiga matingĩikara kũu magacokio magacokio kũrĩa mekũrutĩtwo niĩ ngageri kũrĩra ngageri gwĩka atĩa matingĩtĩkĩra kũnjokia ngarĩra maĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndameranirie matikũhũra mũtumia ũcio anjĩrire nyambata igũrũ nĩ ũtukũ mũthuri nĩ akoretwo ima na imwana ciake arĩ 16 hau na ũngĩ warĩ mĩaka ta 12 akĩnjĩra thiĩ ndehe indo ciakwa ciothe ndakũnyenda gwake ngĩmwĩra wait ngĩambata igũrũ ngĩbanga akĩambata akĩnja nĩ njikarire mũno ndamũririe korona ta ndĩ na mathagu ta ngũrũgĩra gũkũ nyume thiĩ ũnjeterere thĩ nĩ ndĩroka na indo akĩndora agĩikũrũka ndingĩmuonia atĩ nĩ ndĩramwĩtigĩra tondũ thoma ũramwĩra nĩ ũramwĩtigĩra nĩ egũgũikarĩra ngĩmwĩra go and wait for me downstairs I'm coming akĩnja you are talking to who like that ngĩmwĩra I don't know ngĩthiĩ njugaga ũmang'a ũcio Ngai aheire niĩ nĩ wandeithirie ngĩgĩikũrũka na nguo ire ndikwĩra niĩ ndathiĩte na nguo anga ithatũ ndathiĩ akĩnja ndĩcite hau sitting ũragũra na kĩkaro ũtakĩnyitaga mbeca kũu ndũnyitaga mbeca rĩu nĩ wabatiĩ kũrũgamĩrĩra kĩ maũndũ mothe nĩ gwagĩkinyaga hĩndĩ ndũrĩ padi mũtumia ũti caring ona kũu ndarĩ nĩ gũikara ũtarĩ Mr. I want something agakwĩra what do you want ngama give me 1 minute ndũngĩhota kũmwĩra direct ngathiĩ ngoya flyer nĩ mathiĩ nduka nĩ mokaga na tũflyer ngathi ngatinĩrĩria padi ngamũne na rĩngĩ ndawa ya magego kĩrĩa ndĩrenda akwĩra ndereba arehe na itikonwo tondũ cionwo we nĩ ũgũitwo ngĩthiĩ ngĩikũrũka na nguo akĩnja you are given this by my mother and this and what rĩu iria ndokĩte na ciakĩnjikĩria nĩ angũrĩire iratũ rĩu hĩndĩ ĩngĩ mendaga tũthiĩ Jida kwa mũtumia kwarĩ Jida no niĩ ndaikaraga Riathi hĩndĩ ya Ramathani niĩ ngĩmera ndire iratũ na ti therũ ndiarĩ ngĩgũrĩrwo pair 2 sport na tũflat akĩnjĩra akĩnjikĩria iratũ ithe ndaranjikĩria kĩrĩa ndokire nakĩo iratũ anjikĩri ciake ngĩmũcokeria you are the one who bought those ogwo ikia ngĩikia nĩ ũrĩ wona ngoma ciumĩte Rwanda akiuga abu akĩnja you are not worthy to be in my house nguo iria kũnjikĩirie ndacikuire ũũ ngĩthiĩ ngĩoya kĩratathi gĩa takataka ngĩcikia thĩinĩ nĩ ũtukũ ũraiga ndathikũ itarakĩmaka rĩu niĩ ndacuhĩtie kana nĩ gũkua kana ti gũkua ndiamakaga ngĩthiĩ rĩu nĩ ndoĩ kũhingũra gate ĩyo nĩ ya thitima koguo he hĩndĩ mathiĩ makanitrust na maũndũ mangĩ ndathire ngĩmĩhihinya gate ĩkĩambata yambata ngĩmĩhihinya mũira cokete thĩ ndarĩ nja ngĩrigwo ngũthikũ nĩ ũtukũ rĩu nĩ ndaigua guoya ngĩikara hau nja ndaikara hau nja rĩ nĩguo mũthuri ahũrĩrwo thimũ nĩ ndora okire akĩngora hau nja akĩmaka akĩnjĩra I say now enter tũgĩkĩingĩra ũyũ ũrĩ ona tũkuo twaku akĩnjĩra ingĩ ciothe wanaheo na kĩ nĩ ndĩciganirie kũu itaragĩcienda ona iratũ icio arakũngũragĩra ciake ndiracienda hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndĩ thimũ ndirĩ thimũ rĩu no ũhũire kũu nĩgetha ũhũre tondũ mbia matigakũne na matigakũgũrĩra na ũkiuma Kenya nĩ wathiĩte na thimũ aca ndiarĩ tondũ no erĩtwo ndũngĩthi nayo rĩ ebu niĩ ndiendaga kũriski maica tũgĩgĩikara rĩu tũgĩthiĩ ningĩ tũgĩcira twacira rĩ o gathagĩ niĩ ngathiĩ kũu ngehe toro mũthenya ũyũ wakĩrĩa wa gũtwarwo borithi rĩ mũthuri ndagĩũka
riu ni anyiha tondu ni mona mena cira wa gucokia tondu contract yari ya miaka 2 uyu ni mwaka wa 3 na ndirainuka o rumu yakwa ni ndamenya itumagwo kuri pastor o rumu yakwa ni ndakimenyerire kuria ngikomaga ngeikio kuu muthuri ni okire agithie shopping akigura majuici na andu ayuka akiningira tondu ndamwirite ever ndukanahingiriri guku ni ugareka ngaikara nginya riria ukona ni batie ki kuma guku niguo kiri akiringaringa akinjira kaundu arithie indo ngimuria nyingira nyumba yaku me I'm done with you give me my papers I want to go back to my country akinjira no agasai akitukiaria ngimuria where is madam akinjira madam is upstairs ngima I will help you tugikingiria indo tugikingiria riko gikingiria ngeciga ngiguma githio rumu yakwa ni kuria nja ni ndie na stress ndirire ndarira mathira ndoiga ni uraria ndirite agiuka ringi muthuri ni ukurite kimandirie ndonaki akinjira ndugukwira guku gwakwa ni ndie undu ingihota kwira andu anyu no muthuri ni understand agithie kwari na mu Ethiopia hindi yo wakoretwo oka mo Indonesia ne guthia thire mo Indonesia contract yake ni athirite okay miaka na ndarahare kwa inuke ajiye nawe ni kumaruga ndia maruga nginya athie ni mangigwa akinjira riu ahura thimu kwa Wairu atiriri kindu-ini gia kunyua ri angaro redio ni kiegwika karo no koragwo riko itinie mutumia ucio angiona uru agiuka akinjira utanatwarira madamu cai ureke ndi urore miaka wi muguruki we nie ndikumwira nie ni nguohwo tondu ni nie ndugaga kati ndiarekire one o wiki riu ndataimaga hindi atari riko ngatwara kiria ndetio no acokire akahuraga thimu akereka eka he hindi athire ni thimu ya muhingicire tondu ndari na smartphone eritwa hure mbica cia andu acio othe atume kuria Indonesia ngimwira ndungika uguo uguo ti wega naiguaga githungu hani tugakiaria na kerabu ngamwira mundu ndekaga uguo wikwene no ni no ndiramaiguira tha na ngimacaira matigathukio riu hinda riake riakinyire ria gugithie ngigitigwa ndatwara indo muthuri agiuka akiuga ngirugirwo matumbi na sandwich ngireherwo mai na juice ngimwira nie ndirenda onake akinjira no nginya ndie cikigwo hau agiuka ringi akijurikana hena kindu ndirenda ndi munanu ngimwira koguo Mr. wambate iguru kuria mwatuheire ki wa gukomaga wambatari uthii undehere nguo ndie ndirethamba ajirire I don't know the clothes you like go inside and get where is madam she's still sleeping gugituika riu kwi mundu nginya ukuruga mu Indonesia ni ucio muithie ni kuruga ndoi riu muthuri agiuka kiroko agithaitha akinjira thie ndugire ciana ranji no mathaa makinya ma mutumia kumira wira ri ndakangore riko riu nie ndeikaraga iguru kuria curiri tutikanonane na mutumia ucio ni muturire muritu na ndikwene tutikanonane na mutumia taiga uguo niguo ndekire ndaikaraga iguru tutionanire andu aya ri muthuri u ndangirutira nguo na mutumia ndemurutira na mutumia araga kumurutira niki ati amurute na arugamaga agagwita kanu guthambia urathambia Ruth hoya i Mr. Sandaware kariwo ngai tondu no uragiciura ngai kurukanie ngakimurutira ngambata riu muthenya ucio anjitaga ndikire kuri iguru ndingeikara karumu karia tondu gutire mundu ungi wa gwika atia wa kuruga twaikarire mieri ino tutari tuonana na mutumia ucio okorwo nguthondekaga na thiini wake ndaigua nioka kanua tu nikaiganite ndige nginya mai tahurite na thie iguru tutikonane nake agicoka riu angagucia niguo nire ni wana oguo murenda twikare nie niguo tuguikara tugikara ni ndirakiuga maundu makwa guku Kenya mathiete guthi pastor ri twaranjira nyumba ni irambirwo
nyumba nä rambirwo ngagäkena må no hakuhä gå kä hoya mwarabu råni nyumba ä kä rä ke ngiuga ona kwä na mathä na å guo rä no ngä rä rie rä tondå kaba ngoma ä rä a å kona må thuri nä anjåragia wathiä rä nä å gacoka ngamwä ra hiu wahe rå tha nä ngacoka no nä gå kenio tondå ndarakäreke wä inå ke ngä kiuga tå gå tindä kana onake å guo ngorwo ndaka ndä kie nä getha ndoima kå rä a nä ngoka kwambia må tå rä re wakwa twagiana rä u hä ndä ä yo ndä akiuma rä u nä twambia gå kä ona no å guo å guo hĩndĩ ĩyo pastor må hå ragä ra na thimå ä rä kå ya kå u nyå ya må tumia kana ya må thuri rä u nä o maheaga nä ndaikarire må thuri agä coka agä thiä akä ngå rä ra Samsung na akä ndehera rä u ngä ambagia gå kä aragia å guo online rä u ngä korwo nä ndaria må no rä u na andå aitå nä tå ranyitanä ra må thenya å mwe o mehingä te nduä ka niä nä ngoma cia ng'aragu cianyitire må tumia å cio må thenya å cio tå ndiambatä te igå rå kå rä a piå rä u karungu bä kau twakomaga twakome ndarä children's playing room ä yo ciana ciathakagä ra rä u hau nä ho ndakomete na rå koma thaa cigana karo niä tondå nä njiguaga må ndå å rä aga mbia cia må ndå cia Saudi ya ngai ma å cio ngai ndakanareke å guo athiä atarä må herithie nä å guo nä guo njugaga tondå karo gå koma å rakoma thaa kenda 11 wä thä wakoma mathaa merä tondå å rona må thuri ikarä te thä ndoimire wä ra no cica aranyua anyua cica thaa ithano wä igue ngari nä yaruruma athiä nduka kå gä ra irio iria å roka å må rugä re arä indo rä å tå raga ciniki å thambagia ciana ici itirä nginya hakiri mwana arutä ra kä ratå haha akä ringithagia rå thingo nguo nä magä kä raga matombu maya imwana ndakä na må buto thä iniä ä rutwete yo hau we nä we kå ngania acoke himbe ite igå rå indo icio mate metha-inä nginya maite maä na we tondå wä thä we wä ra waku nä å cio ndå rä ona nginya ndagä ka ya kå hurå ka ndå rä ona nginya ndagä ka ya kå rä a ä wona må ndå e Saudia kana nginya nä må ciari waku å kamå tå magä ra mbeca agakå rä a atarä na tha tondå matiå nä tuge kwä andå mathiaga å gakora andå ega tondå ta sister må tumia å cio wanyandä kä te brother yake arä na Kenya aya å mwe aikarä te mä aka ena å yå å ngä tandatå hä ndä ä twathire kuonana nao mathiaga magacoka tondå ndarä manegene nä maikaraga kou nä twathire kwä na nginya TV riko rä tirä nginya gä tä utakire authorized guikara thi we wathire wira ni ndirikanaga muthenya umwe ndaririre nginya muthuri agiuka ni athiaga pati ya auti akinjira ati ni arona ndire na wira wa kuruta tondu imaga thaa 4 ri cio tuko niguo ekugirwo ni taxi kou magongona mothe mekaga utuku anjirire go and make my bedroom in my bedroom kuma thaa 4 muthuri okaga thaa 8 unjire ungigathambia bafu kuma iguru na thiini kuma iguru ukirutaga indo icio ciothe makeup ciothe ndagakore rukungu tondu athiaga na kara muthuri akingora akinjuri wari angimetoro akinjuri what is it kimani ejirirwo thambie akinjira very sorry I'm very sorry for you rugi kirigwo na njira core ri na no ndi thambia igucenjiki ni araku understand no nake ni agithagio thayo ni mutumia mangirira ma riu ndoragia ngai mathe nu mani ni ngona uria ngwika na mbeca ici ngai na riko wateithia ati undu itakariganirwo ni ndagithambirie na maithori makwa na ngikirikia no horo ucio ugigithira uguo kiroko riu ningi niguo kira na ngoma okire akuwete kadro wa gaiciko kau niko kanjukiririe kadro wa gaiciko kakuwete ni urakahurite no gathambia kamati ga thiini no ngoma cia muoni ati gatheru ndigikomete hau thi ona ni ukihumbirite ndaiguire pa ngimurora akiambia irumi akeja I'm talking to you what is the heshada ya wusaginti ati sina rukungu akigurukai agiikia giciko aikia giciko ngikieherera o gigithige kiringa ruthingo ngimugwakara muthuri igwe inegene ri niguo okire
na kamwire tu ria bakoretwo kamo Ethiopia thiere ari Mugikuyu akiambata iguru ena gathimu oi akiambia kurekondi riu thauti tondu ti thimu smartphone amakite na ndaninite mweri arigitwo mwathani akirigwo riu mwathani guku niko riu hindi niguo ndagurukire piu muthuri agioka gutweherithania ngimuria why are you letting her let her to do what she wants muthuri anjuririe do you know how many miles you are and you can go missing even your people will not find your corpse I don't care I swear by my God I don't care kill me njuraga yoko niguo mwiririte mutumia akinyitwo riu nake ngoma ni cihaimbire na ciakwa ni cioka iguru we nona riu ni anege na muthuri ethakiria kiramunegenia ri ndarona akiaria kana ndukanathi kundu wikare mwaka no utoi ruga yao akiuga ya Mohab anate jibi harami gata hada alimini vizibara gemura you are late for it akihahuka ndrenda guthie ngombole mikora itina ngie ndaimono eno mamoikia kiratathi akiwa hota fin kiss ana alimini vizibara athia kade dustbin-ini gemura you are late for it ndiamakire hindi o nyina inete thithinite hau niho hangunire kana ciana ciaku riu coka unjire mundu ni akwira ni agukuraga na ndaria akahora ngigitigana nake muthuri akiaria ngirwo ndice kuma guikuruka thi ngiugona niguo wega riu ndiko muthuri agatuma uyu withi thi utwarire ucio kindu gia kuria ndagakue ndio ritha ndikuhingirwo karumu ngicero mahingirite karumu makanoga tugigeikara niguo mathire ndathire ngitigwo nyumba ndiika ni mathie kwihingura magigithie na muiritu uyu na ciana ngitigwo ndiika karo ni ndimenyaga kana ngoma ni kumenya ciamenyire ni gwathio ni njugaga ni Ngai wa ndeithirie ngengere ya murango-ini ni thimu urahura mukaria na mundu wi nyumba ni ngigwa thimu yarira ngigwa ni thauti ya mundu rumera njira after bab ngimuria intimin akinjira ana GB raham ngimuria no kwiririo urehe araria kiku kwao no kwiririo urehe akinja ni Mr. Raigite nyama irehwo Mr. ni mathire mena wiki igire matari kuo na uri o wiki na ndeika na ni kwambia gukarume ici tondu ucio ari mari mikora nigetha hingure nguciria ni tamani andu mamenyete ngihurira Mr. thimu ngimura guku kwi andu maroka o ndagika makaiga ni woraigire marehe nyama na ku ni ndie ndona mundu wa nanja rehete kindu ni ngiuga ndikuhingura ni ngukoma riu ndona goria mangirugira iguru mangore wi wiki na ndiika ndiakihingurire mokire thiku 4 magoka kirukura njiruci-ini uguo ni ngirega kuhingura au niho ndagiriire bahati tondu Mr. njiririe ndikageri kuhingura ku o hindi yo mathiete ri riu kuu makaga riu nyumba to mutaranda uguo haha ni bara na mutaranda uyu riu ngetiria ciathimanite kuu ni kwaingirirwo na gukiiywo electronic ciothe makiia koguo na makihura ngwiciria mendaga kumenya kana kwi mundu mutige to ni moe kihinda kiu gia kwihingura mathiaga othe magigicoka tugiikara uguo tutikuraniri na mutumia no wira ni kama kawaida muthenya umwe ni okira nie ndiwe kiria njuragia ndahariri ciana ri akinuma ngiriganirwo ngigamba hey muthuri akinjira shut up ngimuria enha itondu ni akinuma riu niguo ndarakarire ngiuga ndikwenda wira na ndikwenda matire mona ngathitie riu piu ngithi ngeikara iguru muthuri agitwara ciana cukuru agiuka niguo ririe muiritu ucio ndiku akirwo ndi iguru nikindireka kiuga hatire no ndaiga ndikwenda wira akinjita akinjira umuthi maratathi maku mararara guku mucii ni urainuka kanguinukio hindi ni miaka 3 ni ihakuhi riu guthira ihakuhi riu guthira nie ngigwa nie riu fiu nie ni kuyuraga kana ni atia ngwika hakiri kinyoni andu aguo maranjika kabatukue ndabangite hingurire mutungi wa gasi nwe me iguru ndigiokiruta njoke ndiumundie nie tugikuithete tondu magikwagithiri thayo na hatire thayo urona onaki
Andũ acio mabanga nĩ gũthiĩ nja thikũ icio. Kũu gũtikarugwo. Na mũtikũrĩa. Rĩu ithuĩ twagunagwo nĩ Indomie. Nĩo mwarugaga. Ciana cigwĩka ũguo. Nĩ mwana ndarekwenda kũrĩa irio. Na tondũ ndekwenda ũmuge rĩ, no biacara. Agakwĩra atĩ I will give you 10 riyals, make for me Indomie and don't tell mom. Riyara 10 igoka. Rĩu nĩwona gũgĩtũmana tũindomie twaku. Rĩngĩ kĩroko metoro tondũ ũngĩiguo. Ũgatũtherũkangia na ihenya na ũkarĩa. Na ũgathambia thaburia. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ rĩu na ũndũ ũngĩ. Ũgakĩrĩa. Nĩkĩo ya mbere. Na ya kerĩ. Rĩu ciana rĩu rĩngĩ nĩ igũkũguna. Rĩngĩ ciana nĩ ikũreherwo irio nja, mapizza, mandũ. Magakũgaĩra. Ndio makamũgaĩra. No rĩngĩ nĩ megũkĩruga. Nĩ niĩ ndarugaga. Arabu nĩ ndetigĩrĩte rĩu ngona ta ngũruga rĩngĩ marege kũrĩa. Ngona ta ngũrĩa amenywo. Rĩu mũtumĩtu akanjate watua kũruga irio rugaga nyingĩ. Nginya ona ithuĩ tũkarĩra ho. Rĩngĩ nĩ ũgũkĩruga mũgakĩrĩa. Rĩu twatũragio nĩ mĩgate. Masandwich nĩ mekũgũra na mĩgate yao ĩho. Ĩtarĩ mĩhĩu. Kwĩ December rĩ. Marĩ na mbeca nyingĩ rĩu cia mwaka ũgĩũka gũthira. Mwaka wakwa nĩ wathiraga February. Koguo no nĩ mwaka wa gatatũ. Ndirĩ ndarĩhwo ona ciringi ona ĩmwe. Hau nĩho njugaga nĩ ta Ngai. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, rũciũ nĩ tũgatũma mbeca ciaku ciothe icio ndakĩrutĩte. Mũthuri ngĩmũra no sawa. Mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ke 500 ma kũu. Mũndũ nĩ athiaga okaga andũ agũkũgĩra, ũgacenjio hau airport, ũkona cia taxi. Ngĩmũra niĩ ke mũgatũmanĩria ciothe. Wone ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Niĩ rĩ, ndigũtindĩrĩra. Mũthuri agĩthaitha mũno njoe 500. Ngĩoya, ngĩiga. Ndaiga kwarĩ kĩndũ ta mweri 20 December. Ngai ngĩoya mbeca iria ngĩiga ngĩthiĩ. No mĩrũ no ndĩragwo mũthenya kũria Ngai nũkarĩ ka ngũtũra gũkũ. Ke ngwĩre. Mbeca citiaimire citũmĩtwo. Hĩndĩ ĩyo. Mweri 23 nĩ ndirikanaga kĩndũ thaa 3 anga thaa 2 rĩ. December. 2014. My sister akĩhũrĩra thimũ. Akĩnjĩra mũthuri waku nĩ mũrwaru mũno na nĩ atwarwo thibitarĩ. No ndakũnjĩra nĩ gũpacia paci. Rĩu thamiri yakwa kĩambia kũnyonia maũndũ mangĩ we mate sawa. Ngĩgĩkoma ũguo na mathĩna. Yani ũrona ta he ũndũ ũthiĩte tondũ obvious matirĩ mahũrĩra thimũ. Kĩroko rĩ. Mweri 24 rĩu ngĩũkĩra ngĩruta mawĩra makwa mothe ta kawaida. Ngĩcoka ngiuga hĩndĩ ndakorwo ndagũrĩrwo thimũ na ti njikaru. Ndakũhe ndagũrĩrwo. Ngiuga reke njũthie Facebook ũrĩa kũrĩ. Ngĩona o pastor ũrĩa ahũrĩire thimũ. Akanjĩra hũra thimũ mũciĩ ti kwega. Ngĩmũria ngĩmwandĩkĩra message ngĩmũria nĩkĩ. Hau nĩho anjĩrire sorry to say your husband is normal. Kai. Ndekire mathabu ma ciana ciakwa ciatigwo atĩa. Kai. Ndaugire ndagwaga stairs icio ngĩambata ngĩikũrũkaga. Ngĩrĩra. Ngĩigua ruo ngoro ngĩũrĩra nĩguo ndĩkũraihu. Rĩu maciana ciakwa ciatigwo nau. Tondũ ũcio rĩu nĩwe nowe wakĩrĩ mwĩhoko wao. Mũthuri nĩguo aiguire agĩũka. Akĩũria ũcio ũngĩ nĩkĩ gwathiĩ. Mũthuri akĩmwĩra rĩu akĩnjĩta nĩ ndahota gũthiĩ. To nĩ kĩeha kĩnene na wĩ kũnene. Akĩnjĩra ke thimũ hũre. Rĩu mũthuri ngĩkĩhũra ndahũra no kũrĩa nĩ ngũhota kũruta wĩra. Wĩra nĩ ũremire. Wahũrĩire ũ rĩu na gũkũ sister yaku? Rĩu ngahũrĩra brother ciake. Namba nyingĩ ciarĩ mũtwe hĩndĩ ĩyo cia brother ciake. Na gũkũ mũciĩ ngĩkĩhũra. Ngĩkĩrwo. Rĩu rĩ mũthuri akĩnjĩra kethiĩ. Rũciũ nĩ ũkainũka. Mbia nĩ marĩ maratũma. Ndikĩrĩ na 500. Ũhoro ũrĩa wakĩrĩ wakĩha warĩ mweri 25 kĩroko.
nuramenya riu ku gutire thiguku cia 25 cia oni cia Eid Fitri ciana ni twahariria ithie cukuru kwari Sunday oko ndihitagia muno thiguku ya 2014 yari ya Sunday tukihariria ciana mutumia agiukira nona riu mweri 24 ni mathie shopping na makiguraga ngari igire indo ni ubange ni ndikire na hinya ni uthirire okirire kiroko akinuma na ndio muthuri waku ni apasire akeja I don't care even if your husband is dead I have nothing to do with him that's none of my business my work you have to do kai gicigo nake ndimurage tuiganane riu ni roho ranjira nditiete no njike no ni kurakara ngeterera coke iguru akiuga ni hingure murango wa na thiini ndio kwa rituko ka muthenya ni muthenya kiroko thinacara akiuga ni hingure bedroom yake ni ndambatite kuri iguru no abaya ndoire buibui ku cietagwo abaya na ngetha kanyamu ga kwioha ibuku riria ria nyimbo ri ni mahithagira no ru twaiguana ri rikarutwo koguo hindo ndakoretwo ndarutirwo gathina rio na ku iguru ndarioire ona maratathi maria matumaga mbeca ndingehotire kumakua tondu ni uhoro wa haraka no ndire ndecirie kura njikarite nyumba miaka 3 na ndigagwo nginya ndeika kuguo na mweri no ndire ndagia na reciria ona ngitecagwo guo wothe tondu ndarigagwo ruma nie ngura thiku riu guku gutikire kundu njui ngura thiku no muthuri akwa nderwo taigani yo yari njira ya kuma ndoimire kahora ngithie riu ndereba niwe wina ciana ni astwara cukuru nona ni macoka riri mutumia na muthuri etoro ngihingura kahora gate ikiambata ngimehihinya ningi giikuruka riu hindi yo niguo ndarugire ndinaruga ndaikara bara ta hindi we ngi utuku ndoiga ukinyita thabari ndoiga uria guguthie ni guthie ni ucio ni na hindi yo passport yaku iko ndire kindu ukuma tu njoguo ni ndoima kou karo yani kundu gutheru pio ni kundu guthaka ni mabarabara matheri na manyumba kira Ngai riu ni ha mwathani nore wakorwo wina guoyo ugathira pio riu ukona we nduri undu ungi utigitie riu we no guthie ngithie ni njui kuria kugeragwo kou to ni ndikire ndoima nja ringi murathimwe ngari na ni utuku koguo na ndui mwagerete fareriku riu ona fareri ndiragera ri ni ndiui niguo ndanire mundu ngimugeithia akingirira kiori ngomere cia ngumigeithagia iheki na hindi yo ni tondu angirira ni ngwenda uteithio riu manie ndiraigua riu nie ndire mundu ringi no guoya ndire naguo ngithie ngicuthia handu ngiona handu harakuhe na mwako ni kuu gugiakagwo tuku mukoimira kiroko niguo ndonire andu acio ngithie nyingirite kuu makinjira la tiga kuingira guku rugama hau uria urenda ngimera tebo msaada ngamba ngimageithia salamu alaikum makijera alaikum salam ishtibi ana tebo msaada ishtibi tebo taxi ni no ndenda majethere taxi magitana mesiria ni mbeca itari ona matirenda rugano ruingi ni Mapakistani makiheria ara 50 magicoka makiona taxi ukite makirugamia makira mundu ucio hota hada min shulta rumo tware borithi munyakaru no ndakiguaga kiarafu na ni ndakiui kumwe na kumwe ngigitwarwo ni borithi borithi ri koguo koraga andu othe ni anene no matue githungu muthigari agikinjuria ngikimwerethera na kiarafu hindi yo ri nginya riu ndiraigua kurira ona ndiraigua guoyo ona ndiraigua ta ndi kundu ngigithie ngigitwarwo borithi tugikiaria akira mundu ucio wa taxi andihitie kibao akimwira ndware ku deportation ya kindwara akinjira ngumuriha ningi kibao kingi ndiagitigwo na riara 10 iria kuhetwo ni aria ndathi deportation ri kakwe mundu kwenda kunyona kuu nakuo ni kuru utanyititwo ni thigari kana utarehetwo riu ni mukwandiki kuu ndungiingira ndathi kwaria ri ona gutire mundu uraguthikiriria na mundu wa taxi ni athire ndarora kou uguo kuirigirwo na ngiriru ngiona guku nikuo ndarehetwo ni muthuri hindi yo twahaitanitie
ngiona no na matire na interest nani ona matiranjariria no kiroko mari uni ngioria Ngai ngwika atia niguo ndaumire ngithiga supermarket kari hau across ngigura credit ya 50 ndiafunja magana makwa matano maria matano wahetwo ngari hakuhe kumaregana nona ni maguteithia ni marandeithia ngitigwo na 450 kindu kia mbere ndahurire muhunjia ngimwira guku kurathi my sister ni akoragwo akiniwo ni muno uhoro wa muhunjia uriku ucio akanjira nawe kogoka kuririra kioroi akamra we thina kuu nawe ni wiru raigwa muhunjia no aria bia cia mundu kinjira sawa akinjira ni uramwirite ni uguka uraregire guka niki ati ndamwira ni nguka athia akarura kunjohithia na mahoya ni ndirakimenya akinja muthenya muna no amwirire ni uguka da muthuri ni arakuonia bibiu nginya maratathi ni guthi guguthondekera ni wendaga ngaji ndure kuu ndi ngombo yake ku mundu kumira uria itamenyire ndamuhurira ndamwira uria guikara na ndamwira ni ndora na ndiri handu no thimu arengire ndena bata nawe arakimenya riu nikigute tondu riri mbeca ciakwa ciothe ri ndakiriire Kai mwathani mbeca ciakwa ciothe no anga gukire wihokete hena migunda iri makuyu na nyumba ya mbito nekenjo muthi maria maina gukairigu riu cio niguo ndira riu matumaini makwa mari macio ikara niguo ndarigirwo riu ndi wao ngithio kuumia koine kuma tukaini ri hari na mwaka wathia na mbere no hatire na andu afu atire handu ngeikara o hau uguo ndaikarire handu o hindi ongihurirwo thimu muiretu ndatiga nyumba ri mokite o me group na mokite me ni mathiete mena office ku na agent wao nona ithuĩ nginya agent ndi ungimuruta ku na ndakwira ma agent maya kwi mega na kwi moru mundu ucio wanishughulikagira ndamuhurire thimu ndi Saudi anjiriria ndari na bata nawe wi Kenya Kai koguo ri jisoti na mambo yako wiringe ni rwanyari ri riu ni wira ukuruta wigurikie contract kana umenye uria ugwika ngiriki contract ngimuhurira ringi akenja ko ta iguaga ndakwiririe atia ni ndarikirie ona we riria wakinyire airport ikimenya riu ni ndire mwene ndamuhurira riu ni ndora ngimwira atiri riu ri ni ri kuthie gwathia akirenga thimu ni ikihora na ikihora ona supermarket ndirwa atiri ndungiikara guku ithe ndwagura credit wihe mihango ni mwana wene ri ngihe mihango ngithi ngiikara hau thimu yo niguo ndahurirwo ni muiritu uyu ndigire nyumba ni eririo ngimokite nake nake ahurira thimu anjuria Ruth wiku ngimwara njuri ndikuranie guku ni njangirwo ni ri ndiramenya niku kana niku ngima ndathie kundu kungi ku na matinanjariria ndaingatu riu tikarite handu farai jetereire uria kwina akiona menya kuranirirwo hwai gwiciria we ni aigua ni ndiakiguite mundu wothe ohana maidi onekana fara arathwo ngimona ndoria mundu unginjuragite tha ici ihe handu hakinyaga uka give up na muturire riu ukona kaba wigananie maundu akija nduramaka ngimadiko maka riu nie njikarite hana gathimu gakwa ngitira maitho na iguru ta Daudi Ngai ni ngutira maitho makwa na iguru okorwo teithio wakwa umaga ikana uteithio wakwa ungiuma kwa kwi mwathani ngira mwathani reke wendo waku ikika angikorwo wandutire gwitu nie njuke ngwire guku ri no sawa njikarite hau uguo ngiona ta hau mundu muiru mundu rume athiete maguru ahiuhite na kundie ndiona mundu ungi urathi maguru ucio ari wa mbere ngiugiriri ngimurugamagia ndani aciumire akirugama ngithie rucio twarithi githungu akinjira ngaimite sijua njire kana aimete South Sudan akinjira nani ndi mugeni guku riu ndi undu ingi guteithia ndona ni kuwaku ndirawoku ni hindi onire wira ku nguku akinjira no ni tukumenya ke tuone taxi igiuka yari na Mupakistani akimuria kana ni eku Mupakistani ndaraigua githungu wega na ke ndaraigua kiarafu riu niguo twaria nayo ngamwira uria waraiwa akinjira no ekundihia riara thate andu are Kenya Embassy
no riu ri akija twathie kura twageraga ri ni ta kundu ugakora maembassy ma mabũrũri-inĩ itari ndaigua na matu tugithie biũ tukiona maembassy anga yakwa akinjira ai iyo ya Kenya ndiramiona akinjira no eterera akihurira ndereba ungi akimwira okorwo wi handu he embassy nari ambata biũ coke ona no menya hau ni hakoragwo borithi okorwo kuite cagara no niguo twitagwo okorwo kuite cagara no mukurugamio na ni mukunyitwo o inyueri akimwira ni akumenya uria gwika akinjira ndakwira twathie twarugamio ndukarie ureke nie njarie nguga ni kwirwo nderwo njike atia ngutware ucenjie passport ngimwira sawa tugigithii tugikora thigari cia mbere citiaturugamirie tugikora ingi citiaturugamirie tuhitukite handu taringita mita tuge ni ta 50 ri ngiona bendera ya Kenya ngira ndereba njigathi akenjori ngwigia thi uthiku ngiona nie ni ndakinya gwitu bendera tu ya Kenya ngithie magikena akinginyia ona ndihitie thate ndamwira riara 50 na ndiendire stage ni gukena ndathi hau gate-ini ri ni ndari na namba ya mundu cio ni ndiu no wahete namba iyo ndi guku ndageretie nginya namba nyingi o namba ringi tuge mundu retagwo warehaga ini ciarehe andu ri ni ndoyaga namba ngoya namba ngandika riu ona ringi andu ingi matioe no wamahuragira no wamageragia tu one othe ni arehete ngoni wa thuita interview ngioya namba ya ngoni na ngihurira ngoni wa thuita riu ringi ndakio no wamuhuragira angikorwo ni arerorera no amenye ni nie ngimuhurira ngoni akinjira ati anga no agahure kwa Ministry of Foreign Affairs ngimule kundrahura ni ngumenya niku ucio riu tugitigana uguo hena mundu ngindahuri riu mundu uria warehwo ngoya namba ni hurire nginya mucaimo wa jeri riu mundu wothe wa hostagwo ni ndenda kwirorera nigetha ngoya namba ona namba icio ni ndandikaga riu hindi ria ndina stress biu riu ndona ndiri no ndungiri ngoya mucaimo riu ndamwiraga uhoro wa music akinjira ni woka Kenya ni tukaria no riu ngoni ucio ni njugaga ni haria atari na uteithio wa kundeithia ni athikiriirie riu akinjira ati njethe mundu witu athia hure kuu kwa foreign eke atia ringi no mamenye uria mekundeithia nyume ku riu nyume Saudia tondu ni ndonete riu nie ndiri no ndungindigitie ndagutinda ngirorera tondu ni ndamenya no arirehe mundu na ni nguoya namba ringi ndirorera nyimbo ri ukona haha kianda he namba cioka he ringi ukuhura na itiguthie ringi ingi ukahura na itikuoyo ringi ingi ndahuraga nie ndakionaga magurite nginya product cia Kenya okorwo ni ta maembe ngoya namba icio cia office no riu icio maita maingi citaingiraga ni gukorwo ni desperate firu uretha kundu tu ungiteithikira riu niguo ndathire hau namba ya Samuel ri ikandahetwo no mundu ari kuu Saudia riu hindi ndakinyire hau murango-ini tondu nderirwo ni woko murango-ini wa embassy ngimwita Samuel ari anga mumiru anga muwembu akinjira ingimura ni nguhuragira thimu na ndungihota kundeithia anjiriria nie mundu wi nyumba nditeithagia tondu ndikui kuria uri ngugiguteithia kuno woka haha ri haha ni tuhotaga na tuguteithia mundu hau hari na muiritu wararite akirira ndirikanaga njire tagwo Vanessa Seno riu nie ni undu wa gucajamuka riu nie ndiganeirwo ndakiona ndaima kioini ndamaru uraririo niki ahindioma aririre akarira nie guku no kumwe ndari areyumia riu nona riu ni ngwituite mafia ona ndirakirira ona ndiri naki mundu ucio akitwa ni murenda wira ringi ngimwira ni ona ingirumwo kiara ni ona nyone mundu urandiha milioni guku ndingikara agikitwa agitugikingirio ma office wagikora thigari magakimuri ciuria tukoyo irore kou irore nicio irutaga wira na muiritu wakwa tumanite thutha tuihuririo maratathi maitu tugikio ngari ya thigari twi ngari ni ya thigari ri nie manjaririe ngigwa inti iskut kalam katil iskut inti kou ni kwirwo atia kirawe
Studio kenegana hau nä neganire må no ndaigokire makinya ngeganga nä ngå theka rä u å mä ire twarä rire rä u nä we ndä rahe kä å mä rä ru kå rä a ngå regetwo kå rä a deportation twathi na thigari nginya bagi acio mandegaga nä o moire bagi ya må irä tu å yå nä gakwa ndarä nako kanjurä tie karä na ibuku rä a rwä mbo tå gä kä ingä ra nä må gå gä thimwo kana mwä na nda rä u kä rä a kengä kwä re Karo nyå mba gå tikä ri å horo niä ndarä rire maithori ndakinya deportation Ngai akenya nä matecekete nä må ndå ikarä aya wonaga makiuga atä Kenya gå tirä mateco rä nä må ndå wathire agä tå ngana na må ndå mwega akä må iga wega rä u acio na må ngä tinda må kiuga Saudia nä gå tecekagwo matingä tä kia no må ndå å rä wathi deportation å guo kå deportation nä guo å ngä menya Saudia nä kuo ngoma ciarä irwo akä hikana nä kuo ikaraga ti therå haiya Ruth ona rä horo wake nä å ratå matheke nä njå nä å rä raga rä u niä ndire ndorä re story-inä yakwa rä u ndärenda wä å mie na nä kona nä tenda gå kuonia no niä ndarä rire ngä noga rä u kå u nä kuo ngoma kå u nä kuo gwake biå andå acio a Saudia na angä matikoherwo nginya magakua rä u niä nä twakä rwo rä u kå rä a tå gå gä thiä nä må gå kä å rio kana må ndå akä rä na mbeca tondå kå rä a nä wamenya no andå no gå kä borwo nä ndarä nacio rä u ici 400 ngä kineana na ĩkorwo wĩ na thimũ njega na ndũrenda ĩke atĩ no ũkũneana tondũ no megũkũiya ngĩairĩria ndaingĩririe ũguo mũrango na hĩndĩ ĩyo nĩ date 20 kĩrĩa no mũthenya ũrĩa umire 25 rĩu nĩ kĩroko-inĩ kĩa thaa 3 thaa 4 mũgũyũ wa mũthuri no arahũrĩra thimũ ngamĩhihinya o ahũrĩra thimũ ngamirenga tondũ okĩrire thaa 5 iria amenyerete ndiagĩtuĩkire nĩ niĩ national anthem yake o kĩrĩa kĩndũ kĩa mbere nginya igũrũ ya Ruth rĩa mbere ya Ruth hai rĩu nĩguo etirio ũyũ ũngĩ akĩmũria Fen Ruth akĩmwĩra even me don't know I'm not seeing I'm calling her she's not responding I don't know where she went mũthuri akĩgũrũka rĩu ngoma Saviour wake nĩ athiĩ amende mũhonoraga kwĩmũka agĩgĩtana akĩhũra thimũ arahũra thimũ ngamĩona ngamĩhinya rĩu tondũ nĩ ndarigwo Ngai rĩu niĩ mwathani nguga atĩa kana ndĩkũ kana rĩu ngĩ nĩ angorĩa njokie nyũmba na tondũ ndĩrakĩiguĩte inegene rĩ nĩ arigwo rĩu nĩkĩ gwathiĩ no nona rĩu warokire kũnuma kĩroko ndonire this is too much nĩ gũkũ ndigũikara ngĩthiĩ Karo nĩ ndaingĩra deportation kĩndũ kĩa mbere gũtũngwo ndatũngirwo nĩ mũtumia anga nĩ koragwo arogetwo akagũrũka mwathani oria Mũkenya yeni araria karia cia karia ici kwĩna angĩ nao kũu thĩinĩ magũrũkĩte ngoma cia piũ niĩ mandamarora ũguo ngĩũria tithiro ũrĩa Saudia kwĩragwo nĩguo ũcio nake ngĩenda kũmenya story yake ngĩigua arĩ Damamu niĩ ndarĩ ha capital city koguo niĩ nĩ ta ndĩ Nairobi ndĩ haha ta kĩnjĩre mũndũ wathire Saudia agĩtwarwo Nyahururu na ũteithio wake arĩ wonera Nairobi na nĩ watecwo na nĩ wora rĩu ũtũ ciathire agĩkorana na andũ arũme mena kĩrori makĩma nĩ mekũmũhe kĩ makĩmwĩka mĩtugo mĩũru nginya na thutha rĩu harĩa mamũteire agĩkua nĩ andũ mamuonia agĩtwarwo thibitarĩ akĩregwo deportation rĩu kũu nĩ kwathondekagĩrwo atĩ arũgamaga ũguo kĩoro gĩkeita ona rĩu acokana na gũkũ kĩongo gĩgĩthũka gĩikara hĩndĩ ĩyo ti 25 niĩ thire kĩroko 26 rĩ wainĩ rĩ ũkĩrara kũu nĩ ũraheo gĩa kũrĩa deportation rĩ we deportation katarĩ maica kwagĩra kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria mũrĩaga tondũ ũrĩa ũtũmĩte wĩigwo kũu rĩ nĩwe ũrengagwo kĩroko rĩ nĩguo tũgũgĩtwo tũthiĩ tũkĩheane mathĩna ũrorire nĩkĩ niĩ ngiuga nĩ ndĩkĩte contract matirendaga na ngĩheana rũgano wĩragwo wĩke o tu ũrore harĩa ũrĩa wakũrehire details ciake ciothe rĩu we ũkerwo thiĩ no thimũ ekũhũrĩrwo oke 26 rĩ nĩ kwarehwo mũirĩtu Mũethiopia
ndiwe kana ambire gucinwo na acid akirekwo me matu maya haha karo ni maitiku maya kai muiretu ucio arehwo ni madamu wake na amugeria mbere ya thigari amuneana kuu ithiwe ndagicoka ahite akunjarite nginya guku moko ngigwa atiri riu makenyita no kuri ona ma Ethiopia yani o karumu kena ndwa mithemba kwa South Africans riu ta Gikuyu nie ndaikoria Gikuyu mahano ndambire kuria Ngai riu atumia yothe ri athuri meha ni tondu angi nona guthikiriria rugano kwi mundu we deportation mwaka Ngai mwaka atari ahota gucoka ekiri oguo akiura munyumba ithe nduara nyumba ringi kwi andu mathiaga wira nja wira wa kunogia njari witumaga deportation waigerirwo ciarare stikoimana kuria wanaruta uria watumire uke ndwakirutire mieri 3 kai ndegugiuka akaigania mbia ciothe ndamurehete nacio guku ni ndiracienda ugutura ku nginya akauga Ngai kwino angi meroho muru megukama gutware njera etagwo marazi kuru nikuo kuru piu tondu ku gutikwo nginya irio agutwara kuuga ni wiyete kana marazi nginya ucoke mbeca ciake riu ni akuoha no kwi angi meguku witagwo makarega guka kana agoka agakuoha ugutura kuu wakigwa kwi mundu ina mwaka mieri 8 riu nie wakwa ni agiukire no mundu ambire guka ni ndereba ndereba akirehe passport ugituika no nginyoke atikire guku riu no turakirana na mathina ukanjira ni madamu guka madamu ndangioka ku madamu ndeguka riu we tuma haha 26 magitana Ethiopia na andu a Kenya makirana kulu Ethiopia Kenya Africa sawa sawa mutingika mwana wene o kwina mama cigana atia si deportation ndungu arume ya thigari ici ni iria ciona njaga ya mundu mbue gikirwo iguru mangirekereria atia mundu areho ahana u niki ani oragani maruta nguo nie ndikire mugani deportation ndithiri tondu ru matada mari maihuru ri no kwina matres ri mbure ngeire na mwire wothe ngiuria makabaingira ikarire nyumba nguire kuo no ti guku makiruta ndagika ithano ni mabunjite nduge thirikari ya kuu ndiri haro angikorwo ni guku Kenya tungiohoretwo nginya na tia ngasi ni mabunja nginya rito kai ni kurakara riu mundu ndegukiguna na kiriona nginya mirengeti ni ngiuga njuthie thi tondu kuu kwari ngorofa ngicuthia thi ngiona ngari cia thima mwaki ambulance thigari cihano nie ngeigua ni nguguruka ruma nie ngirirai riu ngiuria gukuma riu ni kuningi ndirokire makikoria mekire makiho thigari ciono ikora tondu matie supposed kuona mundu wenjaga riu magakiura gwokire ambassador kiroko niguo metagwo ambassador wa Ethiopia okire kiroko wao ugikiario na ndakura ambassador wa Kenya andu a Kenya matikona mana haraka matiri haraka okire kindu 6 ala ya hwaini oguo okire riu akiuga uri okunyitwo ni undu wa maundu mau murekire thirikari ndina kesi ya kwanza wa Ethiopia okire na akirugama utuku ucio ndirikanaga kwainukire Ethiopians 113 anga Kenya 5 riu nie mangi makai riu nie ndarika guku no ngoima ndahura thimu ngiro ndingietererwo ni muthuri hane ni akuire ndigugieterwo mathiko no meguthi na mbere riu athikirwo mweri 30 athikirwo uri deportation ndio deportation muthuri ni okire deportation bado ka nderako uyu wa kuria ndaguka ndari na ihenya ndaroka koguo werwo mathiko ni maguthi na mbere uri oku waiguire atia no mialu kwasa ni twambire tukana tatu atigana tondu riu ihinda riu ria miaka iri itari gwake neno 3 riu ni 5 no nwe na ciana ikiri okuo kenjuge andu itu ni mathire wega ona muthe witu ni athire ya mama ni mathire no of course no igua uru tondu na hota guthi mathiko ndaigua uru muthenya wa mathiko tondu kwari Thursday mani ndatindire ngirira riu na ndathaithwo ndiraigua riu muthu mundurume ucio aroka thutha wake thutha wa riu ni guthikane akinjira balance ria ndirari nayo yaku ri naigua ni egukurihira ndege
ici ngiri anga ni wathukirie ni wekire atia uguo ngimuria fiu hathara no ngoro njikite hathara ya riara 9,000 koguo ni ndataraga riu mbeca icio cingiari 200,000 ma mbeca riu ningi ingi akinjira ndakurihira ndege ya naihenya nigetha uinuka ngiokore mathiko ndamenye ngoma ngihiuria ngoci ni kurakara ona ko ndekuigua ni uria ndina ruo he hindi ahurite thimu twi kuu deportation mutumia ungi wari wana guku Naivashari akioya akinjareke nguoni uria ekagu akimuruma riu muthuri acokirie akigwa thi akihurira thimu akinjuria Ruthi niki kiratuma neane thimu numo ngimura ti ndirakuruma ni cieko ciaku cirarumwo ungimera alamujut tondu no amera ni mukumenya ni kuri Ngai hindi yo ni maiguaga guoya agiugiuka niguo hindi yo riu akinjira ni eguka na ni ngainuka mangaigua ndakarite riu oka hindi ria andeheire passport riu oka kuriha mbeca tondu passport uyu warehenia riu acoke nayo iria huo ni munyandiki aguka kinyana passport na kiriha ndege ni ngiikara hindi yo ni urugire January ni twaruga January turugire January twarugire tene kiriko riu nieri ona riu ndaguruka ngugurukira u na riu maundu ni arikia riu ni athie atangikiohwo ku akire ko gutire kundu mangitwarwo ngiikara andu no makuinuka na nie ndege yakwa nona ni ndakirihirwo angimaheagwo grace period tondu andu aingi mainukagio uguo tuhu ona mundu oketwo no korwo we nu ai na mbeca ciaku na ndukwenda gutura kuu ri ukerihira ugathie no ria njirire tondu ndathie no nie ndaikarite na muthuri wakwa murwaru cukari na ni ndonio ria ambire kwe develop maguru makigia ironda agigakinya ni gutinio kuguru ri koguo ni ka process twatwaranite nako kithi muthuri akiambi kuimba maguru kuguru kumwe gukambi kuruta mai ngimuria kokorogo na cukari akijia ni arathimirwo arero na cukari ngiona ni aranyua glucophage ni ngukimuteithia ngikimwira muthuri wakwa ni aranyua ndawa iriku na ni arengirwo kuguru na kwambiriirie atia kwambiriirio tondu kiara kiria kiambiriirie thina riu giake niguo kiambia kinya guitaga mai riu ni manjitaga ringi hwaini hau ngamu masaji kuguru kuu na mai ni undu wa thatu manie ndi thai akimu masaji tukoima riu kuguru ni kwaraire ngimwira waga kumenyerera guku kuguru ni kugia thina akija ati ndimuhoere Ngai wakwa ndakarengwo kuguru ona riu ngikimu masaji go no ndirakimuhoera karo hinda ria miaka 3 manitecete uguo wothe na mia muthiri ucio anjerire ati andehera passport na kundera ndege anjerire miaka 3 twikarite nawe kindu ingi gucokeria ngatho nakio no kuhoera Ngai waku ngirega kutinio kuguru kai kware guthie tamenya ni angiatinirio kuguru kuu ni serious ni angiatinirio agithia agikoma thibitari indiko iria andu ani aguruki na thigara oimaga wodi utuku agoka akarara akigucia shisha thaa 9 ndereba akamucokia wodi riu kuguru muthenya uria abatie gutinio ri tondu ni kungiatinirio niguo guokire ndagitari ungi akiugaga riu okaga kandariria nie ni ngukimenya ithomo icio ni ngire nacio ati submarine treatment tandura ikio tari riera ugatigwo haha riu uhana ta wi mai-ini mai mau makagucia germs ciothe cingikorwo thiini wa mwiri na githondeko na kironde gutinio kuguru na muthuri akiinuka riu kiu icio nicio ngatho iria heire mari gwanjirire akinjira riu icio ni okuhoera Ngai waku tugira gutinio kuguru ucio noguo nduria ndona mwega unjikite gwakwa no menyeka wega ucio ni muiganu mbere ya Ngai ngimanie ndikwenda mucene riu ndakeigua Gikuyu no tondu no ni manu mana kirabu othu ni ndakimenyete ri nie ngikira Ngai wakwa akindeithie Ruth na ndiakigwete ndeigura kanitha ko ngahoyagira andu makahona Saudia ni ndakiuma
ndenda twambe tuikirie hadidi nigetha tucoke utwire part 2 wacoka muthako wakinya wakurire ri guku wokite 25th December 2014 guku deportation wakurire muthenya uriku guka guku bururi-ini na wona wakinya ri wa mbere no wakora muthuri waku ni athikirwo wa keri pastor ri nyumba ni wamiona na maitho migunda ndamenagira view sasa oima macio mothe ni gutwira Ruth na tukimetuke arie ni nguku ari gukenaga uturaraniria na Ruth Njeri na twi mwena wa Dagoretti aratuhe rugano rwake rwa meikarire kuria mwena wa Saudi Arabia ngwihoka ati ni watwarana na ithui ikinya gwa ikinya o nginyagia hau tukinyite na Ruth nguga ni mundu mumiriru muno tondu ona agituhe rugano rwa ruo runene muno agereire mwena ucio aratwira na tukahota nginya gutheka no ni wega kwiyumia na ogwo atwira ati muthenya wa muthia ni erirwo ni muthuri ucio ati no amucokerie ngatho ni gukorwo ati ni amu massage kuguru gwake ningiuga ati Ruth kau ni kaundu kega ni uria twiragwo cast your bread in the waters tondu ndukiu hihi ri wega ucio ni ha ugakuringia muthenya umwe koguo ni ngwenda tuthie break ro hanini na tugithie break uririkane ati kirathi giki kirugamirirwo ni kambuni ya Brico Homes na Brico Homes ni kambuni ina wigiririki munene muno hari wendia wa migunda na twina project ngukwirite haria kiambiriria ikuria Juja Pharmacy na migunda yo ni ya Vines Gardens Phase 13 na turamiendia na thogora wa 495,000 Kenya shillings muigana ni 40 by 80 na gikondu ina mbeca farifari cia kuriha hau ni tukuheaga ihinda ria mieri 6 na ukirikia kuriha ogwo ugatungio title deed yaku ni undu wohoro makiria hurira Pauline kuhitukira 0721 077 077 guku no na andu ni makiambite kwirika kwao niguo na kwina angi marenda gwaka tondu kundu gugiaka no giture na aria magurite tamenya ni monete title ciao tondu ndakwiriria title ciito na ni of course cikoragwo ci office cietereire we he mwiroreri we muri uke nigetha ukigure nigetha ukinukira title yako niguo na mundu ona angikienda gutuma mundu angikoe nja wa bururi no atume na ngoe nja wa bururi DHL no tukumakinyiria title ciao thank you